Na thengiũ mwĩroreri wakwa, mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũthome kũnyita ngita na ngita ũrĩa ĩhũragwo, na kĩrathi kĩa ũmũthĩ gĩgũthomithia kondi ithatũ nĩyo chord C, chord F na chord G. Tũkwambia na chord C ĩrĩa mũndũ anyitaga na waya ya kerĩ, string number two, fret number one, haya na kĩara gĩake gĩa kerĩ ũkũnyita string number three, fret number two, nakĩo gĩkĩ kĩara gĩa gatatũ ũkũnyita string number five, okay, number five, fret number three. Ĩyo nĩyo C na ũngĩ strum ũgũ strum up, downwards na ĩgũikũrũka ũũ. Ĩyo nĩyo chord C. Then tũthiĩ harĩ chord ya G. Chord ya G ũkũnyita na kĩara gĩkĩ, kĩara gĩkĩ gĩgũkorwo kĩ fret number two, string number six, okay, number six, kĩara kĩa number three gĩkũnyita string number six, fret number three, nakĩo kĩara gĩkĩ kĩngĩ kĩa number two nĩkĩo gĩkĩ gĩkũnyita string number five, fret number two, okay. Then kara gaka kanini nĩyo pinky ĩkũnyita string number one, string number one, fret number three, ũgĩ strum ĩgũikũrũka ũũ, ĩyo nĩyo chord G. Okay, twĩ hamwe. Aya, then tũgũcoka twĩthomithie kũnyita chord F. Chord F ũnyitaga kĩara gĩkĩ kĩa number one, gĩkũnyita string number one na number two, fret number one, okay. Then kĩara gĩkĩ gĩa kerĩ gĩkũnyita string number three, fret number two, string number three, fret number two, then kĩara gĩkĩ kĩngĩ gĩkĩ kĩa gatatũ gĩkũnyita string number four, fret number three, ũikũrũke ũguo ũgĩ strum. Okay, icio nĩcio kondi iria twahota gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Mo irathi nyingĩ nĩ cigũkorwo cigĩũka o kahora kũringana na request cianyu. Ndũkariganĩrwo gũ subscribe channel -inĩ ĩno. Thank you.